Tafarĩra tienge nĩ Kenyo na Kenyo na gũkũ ndĩ nĩ thitĩnji ya ũkui wa ngari cia mũingĩ mwena wa Thika kũrĩa njũkĩte gwethana na kwaranĩria na arĩa marutaga wĩra wa gũkua mĩrigo ya athii ciande-inĩ ciao. Gũkũ taũni njũkaga Ithũkũma na Ithũkũma rĩrĩa niĩ nyonaga nĩ rĩrĩ rĩa gũkua mĩrigo nĩguo nyone kana bamĩrĩ yakwa nĩ gũgĩteithĩka na kanyamũ o kanyamũ kanini tu mangĩona gĩa kũrĩa tondũ mawĩra nĩ makĩagire. Aingĩ anake aya maranjĩra atĩ matirutaga wĩra ũyũ nĩ kwenda indo kunderu wa mĩeke ya gwetha ciringi nĩguo ũmakinyĩtie haha, kuona metĩkĩtie atĩ kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu na thimũ ĩno nĩyo ĩtũmaga aingĩ mokĩre ngũriũriũ na rĩmwe nĩ cia kũnungia gĩtũngũrũ mĩciĩ-inĩ yao. Wĩra ũcio ndũkoragwo wĩ mũru ũguo na ti mwega ũguo tondũ rĩmwe nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkona wĩra na rĩmwe ũkaga. No kũgiginya tũgiginyanaga no tũngĩkĩona wĩra ũngĩ rĩ no tũhote kũũruta. Nĩ ũrakora mũthii arakwĩra atĩrĩrĩ ũkamũrĩhi 50 akwĩra aca no arĩhi mbeca nyingĩ nĩ kĩrĩa ngũruta rĩ no ndutire ciringi 30 akwĩra 30 rĩ na wa mbere wacaka warora we ndũthũkũmĩte rĩ no kũrega kũmũkuĩra ũkamũkuĩra na icio ciringi 30. Family ndĩngĩrarĩra, ciana citingĩrarĩra, nĩ ũkũinũkĩria ciana kanyamũ ga kũrĩa. Tũgĩteretanga na jeshi ĩno ya kui a mĩrigo thitĩnji-inĩ ĩno ya Thika, ndũmĩrĩri ĩrĩa menayo kũrĩ ũrĩa wĩna rĩciria rĩa kũruta wĩra ũyũ nĩ atĩ no mũhaka mũndũ ũcio eharĩrie kũrenga thithino na igokora na korwo ahihinyĩte mũtu kũhihinya, kuona haha ũtarĩ na hinya wa mwĩrĩ gũtobora no hinya. Hau habataraga ũrĩa kĩrũma wega nĩguo ũkĩkue ngonia wega. Nĩ ũkona rĩngĩ mũrigo ũmwe ũkona nĩwona mũrigo ũmwe na gĩkũnia kĩnene mũno, gĩkũnia gĩa kilo 100 rĩa kĩndũ na ũrarĩhwo ciringi 30. Hihi wĩra ũyũ nĩ ũrĩhĩngĩca kana hathara? Ngari cioka rĩ nĩ ũraigua customer nĩ wamũrutĩra mĩrigo arenda turũrĩ na ndũrĩ agakuĩrwo nĩ ũrĩa wĩna turũrĩ. Tũrenda kwĩthate no rĩu ũrakora ũguo othe tũnyitanĩte rĩ hena ũmwe witũ gũthũkũma mbeca ũgũkora ũkinyĩtie 500 ĩkiuga ĩkinye thaa 4 no ĩkiuga ĩkinye thaa 5 rĩ akinyĩtie kĩndũ ciringi 600 no owe o ithuĩ ũguo tũrĩ hena mũndũ ũgũkora ndathũkũmĩte ona ciringi nginya cia kũrĩa ranji rĩ ndarĩ. Anake arĩa marutaga wĩra wa gũkua mĩrigo ciande-inĩ ciao thitĩnji-inĩ ĩno maranjĩra bata mũnene kũrĩo nĩ kwaga gũkua ngoro ona magĩthũkũmaga kĩndũ kĩnini tondũ Kenyo na Kenyo cianagĩra nda. Wa Drometa wa Al Hakim, Inooro TV.